Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Mombasa, President Uhuru Kenyatta nĩ arugũririe mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Ũmwe wa mĩtaratara ĩyo arĩ ndaraca ya arĩa marathi magũrũ ya Buxton. Ihinda-inĩ rĩu, mũtongoria wa bũrũri nĩ oririe a Kenya kũhĩmbĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩrehetwo hakuhĩ nao nĩguo kũhũrana na ũkĩa. Hivi karibuni pia barabara ya kutoka upande ya Samburu kwenda Kinango pia tutaianzisha, na ndio tuweze kufungua upande wa Kwale, watu waweze kufanya biashara, vijana wetu waweze kupata kazi. Atongoria arĩa mauma hamwe na President Uhuru Kenyatta akĩrugũria mĩtaratara ĩyo matongoretio nĩ Minister Najib Balala nĩ makenereire kũrugũrio kwa mĩtaratara ĩyo. Ona gũkĩrĩ ũguo, gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Joho nĩ amenereirie ikinya rĩu, gũkũ akiuga atĩ mĩtaratara ĩyo ĩhingũrirwo yambĩrĩirie gwakwo ona thirikari ya Jubilee ĩtano ya wathani. The questions we've been asking all along, tunataka tuone miradi ambayo imefanywa na Jubilee government wakati huu wa mwaka 2010. Kunayo wakati wa siasa na kunayo wakati wa Kenya wanajumuika pamoja kwa sababu ya maendeleo, na hiyo ndiyo njia pekee ambayo tutaokoa nchi hii yetu ya Kenya. Nataka niwaambie, mimi sitishiki na siogopi kutembea kila kona ya Kenya tukiendelea na yale ambayo tunafanya kuhusu maendeleo. Ihinda-inĩ o rĩu, President nĩ arutĩire mũkana mũndũ o wothe ũgũkorwo akĩaria mĩario ya kũira ona kana kũnyũrũria ũrĩa ũngĩ. Mbele ya Mwenyezi Mungu safari hii, yule ambaye atadhubutu kutisha mwananchi ati wewe ni hii, wewe ni ile, wewe huwezi kuongea hapa, ujue ile hatua utachukuliwa ni wewe na Mungu yako mtaombana. Ona gũkĩrĩ ũguo, President nĩ erĩire aikari acio gwakwo kwa barabara ĩrĩa ĩkũnyitithania Lamu, Kilifi na Mombasa. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.